Njĩtagwo Lucy Mohe na nĩndekĩte ũhiki na mĩaka 21 na mwanake ahenetie ndikĩmwĩta mwanake ahenetie atĩ ndarĩ ona mũtumia ũngĩ ndarĩ ahikania na ngĩkora atĩ niĩ ndarĩ mũtumia wa gatatũ na ngĩtigwo na mĩeri 3 na nda ya wiki 2 koguo we wĩ hau ũtigĩtwo kwĩna mwĩhoko. Mwĩroreri wakwa njĩtagwo Lucy Mohe kuma itũra rĩa Sigũna ngaciarĩrwo Moro tukĩhama ndĩ class 3 tũgĩũka gũkũ ngĩthomera Kamũgũga ngĩrĩkĩria class 8 kũu, then from there ngĩkĩhĩtũka we kũhĩtũka ngĩgĩthiĩ cukuru ya high school Kajeru Girls, kũu nĩkuo ndathomire ngĩthoma nginya ngĩrĩkia form 4. Then from there ndarĩkia form 4 ndaingĩrĩire kwandĩkwo, ngĩkĩandĩkwo handũ hoteli-inĩ ndakumuthaga thaburia kũu, koguo handũ ndarĩhagwo igana rĩa 50. Ngĩcokanĩrĩria ta mwaka mũgima nĩgetha hote gwĩbanga ndute rwĩmbo. Ngai nĩakĩndeithirie ngĩcokanĩrĩria mbeca save ngĩhota kũruta rwĩmbo. Ndaruta rwĩmbo ndatungĩte ndĩ class 5. Then ndahota kũruta rwĩmbo rũu nĩguo rĩu ota aini mũini wakĩruta nyĩmbo no ti wĩigĩre nĩguo ũkahunjĩria andũ na rwĩmbo rũu nĩgetha makĩigue message. Nĩtwagĩtirwo handũ hegwĩtwo Mũrang'a handũ tũgĩthiĩ gũtungata na aini ta 3, na rĩrĩa twathire kũu niĩ nĩtwagĩtungataga kama kawaida o ũrĩa ũngĩgĩtungata Ngai waku wĩrutĩire na ũtarĩ na mission ĩngĩ no gũtungata Ngai. Tũgĩtungata kũu ũguo no o ũguo tũgĩtungata ũguo nĩndakĩonire mũndũ agĩgĩũka, na rĩrĩa twakĩonanire ũguo agĩkĩgũra ga CD we akĩona arĩkia kũgũra CD nĩguo rĩu agĩkĩoera namba hau tũgĩkĩambia kwaranĩria ũguo ũini kĩkĩ tũgĩkĩambia kwaranĩria o kahora. Rĩrĩa twambĩrĩirie kwaranĩria atungataga kanitha ũcio ndarĩ, koguo hau noho twakĩonanĩire na twakĩaragia ta ndugu na dada ona special. Rĩu kuma hau nĩguo twakĩaranĩirie nake gwĩkinya nginya atĩ nĩndaingĩra box yake nĩguo rĩu tũgĩkĩona nĩ wega twĩke atĩa tũikaranie. Hĩndĩ twaikaranirie niĩ twaikarania tũtiaikarire mũno tondũ tũgĩgĩbanga ũhiki wega biũ. Twarĩkia tũgĩgĩbanga ũhiki na ũhiki twawĩkĩire ona gũkũ gwitũ, twarĩkia gwĩka ũhiki nĩguo twagĩthire nĩgetha tũikaranie. Ota wĩrutĩire nĩnderutĩire na ngakorwo na ngoro ĩmwe ya gũkorwo atĩ ndĩ gwaka mũciĩ, no nĩ ndagĩthire ngĩgĩkora ũrĩa ndĩ nake ũrĩa wanjoya we ndigwĩciria ndĩ gũgĩaka mũciĩ kana ndiũĩ. No niĩ rĩu twathiĩ twakinya kũu twathiĩ ũhiki warĩka nĩtwagĩikaranirie. After gũikarania nĩtwatiganire na mĩeri 3 tondũ niĩ mĩeri ĩyo 2 nĩtwagĩikarire no wa gatatũ hau nĩho ndaritũhire tũgĩgĩtigana. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ andũ maikaranĩtie no matigane, kĩa mbere kĩarĩ atĩ niĩ nĩndareheirwo mũirĩtu ngwĩciria makĩrĩ nake mbere ĩyo niĩ ndiakĩũĩ, na hĩndĩ ndakĩreheirwo nyũmba ngĩkĩremwo rĩu kũhold maũndũ yani ngĩkĩona rĩu mũtingĩgĩikara mũrĩ na we ũgĩgĩka ũhiki na ũgĩkĩika we ndwathiaga mũikare mũrĩ wathiaga we ũikare we nyika. Twĩ process-inĩ ĩyo ndareherwo mũirĩtu ũcio agĩgĩikara gwakwa, rĩu ndĩgwĩta gwakwa thikũ
ta igere uguo thiko igere reke ndige kuga ta igere na hindi ya aikarire thiko icio igere ri niguo riu nie ndaiguire haria nginite ri ngiurwo ni hinya at that time hati mundu ingiahotire kwaria nake tondu ndu wa mbere wikite ohiki ndungithi kwira mundu gutire murata ungithi kumwira ati kurathi koguo ni ukire na maundu maku tondu ndongo ni undu wa mbere arata ndungithi kumera uria kurathi na mbere wa mbere matigakwanike nuona that fear mami wa ni undu ngiona ndikwira nginya ta mami ndikamurwarie ni undu wa riu ni hindi weka ohiki mieri ni 3 tu nuona ni mweka atia nuona riu ni guthi kumwira kiundu ta kiu ri wa mbere ni ngurwaria ta muciari wothe ni akuigua uru ni mwana wake koguo nie ndakirire ki ndakira niguo onire ti kuigano ndacokire gukorwo ni kiundu gi ati nie ndari mutumia wa gatatu tondu wa mbere ni arehire twana na nie tondu ndioi ati ni kuriri koguo ndu wa mbere ndingiahotire kurera ciana icio guikara niguo riu mutumia ucio arehe niguo akigeire na ngui na nditimurano koguo nie ngikiona riu agikinjira ngikorwo ndungikihota guikara na ciana ici ni njike atia ni ngioyane na muiritu uyu egukirehete nyumba nigetha mageke atia nigetha riu magaikare nake muiritu uyu guikara na ciana icio nie ni ndatigirwo na ruo ruingi muno na magikioyana magigithie na ngicoka gukora ona muiritu ni muritu na mwana wake na wakwa matiganite hanini riu ndaima hau ri niguo riu ni akioya indo iria kioire nyumba agigithie magiikaranie na muiritu ucio undu ucio ndwari muhuthu tondu gukorwo wi wa kanitha wi kanitha-ini haria mbere ni uratungata yani ni utungataga kanitha-ini wi muhonoku koguo riu ni ndeyuragia kiundu giki nguhota kwaria atia nigetha undu ucio wiki atia uthire ni ndakirwarire pressure ni undu wa gukimaka na ma stress mau ni ndarwarire ndathi thibitari itagutinda ngigweta ni iriku ngithimwo ngirwo ndina pressure na ngiheo dawa no ni ndetikire after guikaranga o nginyuaga dawa icio ni gwakinyire handu riu mauma mathie riu nginyua dawa icio ri hindi ndatigwo ndinyika ni mauma mathie na mathie na indo koguo nyumba kiria yatigwo ri no gatandatu ga gukomera na riria mathire ri riu ni dawa icio koguo ndanyuaga ndihingirite ndinyika no kurira ndirarira ndirenda kwira mundu ona umwe uria guthiete na mbere wa mbere ni gwitigira gicambo kiu wa keri andu ni mekuga uyu no atungataga Ngai kweri koguo ndari na that fear na kumaka kuu koguo ni ndataranagia maundu maingi muno kio giatumire ona nona nginya kurwara kuu riu ndanyua dawa ri ni gwakinyire handu ndani na like 2 months ndiri o kuu riu o kuu nyumba yo toikaraga niguo ndonire nyumba ino iratuma nyone ndamiona uguo ngemena ndabu niguo ndahamire o kuu broti o ngithika nyumba kange kari hau o the same plot kanyumba kari hau ndathi ndaikaranga kuu ri niguo ndonire riu mieri iri igithira ni ngiona riu ngiambiria gwitikira na gwitikira ati uguo niguo guthiete niguo ndoire dawa icio ngithi ngicikia kioro na ngitikira ngira Ngai ni ndetikira ati uguo niguo kuri na ngibiriria kuhota kuheal ndaikarire kundu nginya nderaga radire ucio wa tukomborithitie areke ndimuhakire rangi ni ndio ikuhaka rangi areke ndimuhakire rangi matangi make na kundu kuria gutari kuhake rangi ngamwira ni njui kuhaka rangi no ni ndioi ngiambiria kumuhakira rangi nigetha nyone tubesa twa kuria tondu ni ndaninite tubesa ndiani turia tunini ndari natuo nituo ndarihite kanyumba no riu ni ndaninite twa kuria koguo ndonaga ni ndirathinika ndiri na gia kuria ndi muritu nuona riu ngathinika piu koguo nikio gwakinyite andu ngera mutumia ucio areke ndimuhakire rangi nigetha nyone gia kuria na mucii ndirenda kuga uria guthiete na mbere koguo ndirarua na maundu makwa ndinyika gutiri mundu ona umwe wamenyaga uria kurathi na mbere na my mama ahurira ndamwiraga ni kwega piu na muthurie wira no hindi yo ndinyika no akirikia kurenga thimu nikiriro kingi muno
riu kuma hau niguo riu ngikimuha ngamuhakira rangi akandiha mbeca ngona tubesa tunini twa kuria na Ngai ni andeithagia tondu wina thina nginya utoi wira ni urutaga na gukahotekeka no kauruta then ngiikaranga niguo ndacokire ngitwo o handu hangithie tukahunjie it was on a Friday na kwari kesha tugithie handu kuhunjia niguo ndaheirwo tubesa 7,000 ngioa tubesa tuu ngiuka at least ngiboost hanini na tumaundu twa nyumba uguo ngiboost de boost niguo ndoire riu niguo ndaikarire kindu ndaikarire mieri 5 ngiona riu haria nginyite undu riu ndaga kwaria na my mom undu riu ni ugwika atia ni uguthuka yani ni riu haria ndakinyite yani ndakinyite mwiso wakwa kundu ndaigua nderaga thi imerie kiundu giki giathira indaike nona kuma hau ri riu niguo riu ndahurire my mom ngimwira ni ndirenda kumuona akinjuria niki ngimwira hi ni ndirenda kwaraniria nawe niguo riu ndagiukire at least at that time ni ndahanite ta ndahona to ngithie he mom guthi na smile no thini wakwa ni ndira bleed ndathi he mom niguo ndakimwirire uria gwathire na mbere ndamwira uria gwathire na mbere niguo akinjirire riu hatiri undu ungi ni guthi muci ngigicoka muci na ruo ruingi muno kundu andu manjuragia kai wacoka muci ngamera muthuri athiete wira kunene nikio ndacoka muci nigetha mami ahiuhirie no riu ndariganagirwo atiriri nguhenania nginya ri no ndahenana yani ndaugaga ciugo ici ati muthuri athiete wira nigetha ku avoid kurio ciuria nyingi ni andu ni hakinya andu riu ngiambiria riu ningi nyumba ndirenda kuma nja ndirehingira kuu thiini itondu andu aya no mari kuo hindi o hiki na no mona ni ndacoka na ndinacoka ndina thayu ati ona ndimukenu kundu mami anyonire no maithori aitire ni uria ndahanaga riu ni ndagiikarire kwi mami ngigiikara ihinda rigikinya ria kugia mwana nduri wona undu muru tati ndathie kugia mwana muthenya uria ndagiire mwana ta muciari no nginya mami angiatikire undu wa gukihura thimu nigetha ki ati akimwire ucio wake ikitie nigetha akimwire ni ndagia mwana hatiri kindu kiuru tate ahurirwo thimu augire ati mwana ti wake na wenda korio ngikirwara ringi kundu nginya mwana ni aremetwo kuonga mwana wakwa ndiongithirie mieri 2 anyuaga iria ria dukaini ria kugurwo guo riigagwo na ibuyu iria koguo riu ni riathia akagurirwo akaheo tondu ndangiahotire kuonga iria ritirauma na riria riauma imwe yaumaga thakame ino ingi mahira koguo riu mwana ndangiongire mwana agithinika mieri 2 hau niho riu ndambiriirie kuona riu ni wega njike atia njitikire biu ngiambiria riu kwihunjiria thiini wakwa ngiuga ta Daudi amenyire mwana ni akua agika atia agithamba akiruta makunia maria akirita akihumba thuti na akiria na akinywa uguo niguo ndekire koguo ndonire giki ni kihiko giakwa ni akua gwika atia gutura haha ndiraga ni mwana wakwa gutura yani mwana wakwa nginya ndangionga hau niho ndambeirie kuhonera na kwaririo nginya ni mam na ni mwene ngitikira ati uguo niguo kuri na right now uguo turaria nawe ndi sawa na kana ge sawa and we thank God. Tareke ngorie mundu gwitwo Mohe we ukihikio ni mundu uyu ni wamenyanite na mwanake ni wendanite na mwanake ungi mbere? Asa ndiendanite na mwanake ungi ona umwe niwe wari wa mbere mwanake kumenya na kumwitikira yani uria mundu etikagira mundu niwe wari wa mbere tondu atuire kandaini koguo nona gwitigira kugu ati ndikwenda kwendana na mundu ri koguo ngimake decision yake ya kumuikira ni hatiri ungi ndoi na hatiri ungi ndendete tiga we koguo nowe nikio na hatiri ungi ona umwe. Mwamenyana ni wamuririe ndwamenyete na atumia atatu kana wokire kumenyera na negetha umenyere ko tambite guthuthuria negetha mubange uhiki? Ni wa mbere twa meet hindi ciothe twa meetaga akanjira no menye andu agwitu gicagi me wiru nani ni manjiguagira wiru kana akanjira kana aratakwo memenyerere me wiru nani
koguo ri ona hindi ndathiaga nginya kwao ta gucera ri ona nderwo ri ndaririkanaga ciugo iria njirire na ni obvious wendete mundu uririkanaga maundu maria kwirire ndungiririkana maya mangi koguo ndiathikagiriria cio ndweyurire niki giatuma kwire ndugathikiriria andu kwao kana hiu kona akiari na gathimu ugatuika suspicious asa hari ni thimu ni ahoragia na ndamuria niki gitumite ahori akanjira ati ndarenda tu interrupt ni andu tukiaria kana tugibanga undu wothe koguo na riria andu manjiraga ri ni ndionaga actually ndionaga undu tari maranjira andu tondu no ndakiragwo no anjiraga andu umenye mena wiru nani mwikarania wiga wageire nda na mieri 3 igithira ni wagite nda na niguo mwacokire gutigana ndonire exposed muno hi maundu maria arakwira na wendo uyu ndungiamuririe mundu witu kota no wahikanitie kana tondu he undu ungiona mundu ena tumaundu tuingi areka na mwe nyumba ukona mundu ucio ni ari exposed ni undu wa mbere after runuona riu ndaikari yani ni undu itangiahotire kumuria tondu riri themo ndirambiriria kumuria ciuria ri ngona ni arahepa maundu makionaga we ni urariguo no we ni amoi na mwagira uria njiraga ni kunjiraga ati ni undu nie ndatuire kanitha-ini koguo ndatuire ndi fala koguo kiugo kiu ni atumagira muno ndatuire yani ndi thutha koguo riu ri akanjira maundu ma ki he aria mamoi koguo riu ni itamoi ri njikare uguo itamoi riu nigetha mutigane wega ri woigane muiretu wari na nda yake mwatiganite na diku cigana tutiganite na kindu mweri ndwa question irio murie nikigi ungijika uguo na tuhikanite na twekire hiki wa kanitha ni ndamuririe na riria ndamuririe ri anjirire weki nikio ndekirio hiki na kukwanyu ugwika atia koguo riu akinyonithia hatiri undu ungi ni njiki atia ni njikare ndaigwa ndiguikara njiki atia njoe mirigo yakwa thie ari muhonoku akioneka to nie ndamukorire agitungata kanitha haria mbere niwe uratumwo agatengera koguo riu nie ndamurete ta mundu muhonoku na ta mundu ni mundu warutaga uira nginya ona ni ngona agadire muhonoku we warinde kuhika kana ni haria mwakoranire na agikuhoya namba actually nie ri ni ndarire reke njuge ni ndaugite ni nguhika tondu ndwa mbere no menya riu ndaceraga na arata uguo amwe arata akwa rika riakwa ngaigua makiuga hi ndirari kwi boyfriend ndirakora kiki nuona riu ni ngakiuga to ndi muhonoku ri ndiguthie uguo marauga gwika atia ni kuhika gwika na riria uyu wanjuririe ri ni ona ndiahoire I decided ni no kuga ndaugire koguo ndiahoire na ndiatikire undu ungi ona umwe yani no kuga ndaugire oi wari na miaka igana ndari na 21 ndari hakuhĩ kinya 22 tondu ndatigitie 3 months nginyie 22 years okay mwatigana niwe hurire pastor waku ni ndamuhurire na riria ndamuhurire nietirwo akiurio na akiuga we nionete ungi mangiendereithia mbere nake na muturire na orio guo ri erwo guo ri riu niguo pastor tugikiaria nake agikinjariria akiunjiria by the way ni manyitite guoko muno mena mutumia wake na gicoka riu niguo manjirire hatiri undu ungi njoke ki kanitha-ini koguo ndacokire o kanitha iyo ndari o iyo ndekiire hiki na pastor agikinjira no mwaka ki twendereithie mbere na muturire mami wanyu wagire kumwira from the word go na mwatigana niki wa mbere ningiamurwaririe ta muciari waku ndungiamba gutengerera kumwira maundu tondu nona ni mieri 3 ni mwatigana riu ningihurire mami tondu na menya no arwarire ni kumaka ni ndamwira ri no ambire kurwara ta ni arwarire hanini agicoka agitikira koguo kiria giatumaga ndikamwire ni kumuhofia ndikamurwarie kana ngahofia riu ngwambia atia nona kiundu kiu gia fieo we muiretu munini ni njuĩ ndũrĩ mukuru hindi yo wahikari uguo niguo expectaga kihiko kana kiu nikio kihiko kiria werigagiri kana ugaga kihiko kihana atia
ni kuringana na meciria makwa na uria ndoe ndaugaga kihiko ni andu mathie magakene hamwe yani ona riria to ningikiuya andu ni muno mahitanie ri ndio na mwe nyumba uguo ni mukuhitania na mugacoka mugacuvu riu koguo ni ndeciragia turithiaga ona kwina kukorofana uguo no tuguikara thi tucuvu maundu ku ni ndeciragia kihiko ni gikeno yani gukenerera nuona na guikaraga mukenete hindi ciothe wahingicikiria ni kuona mwanake mukeni mwanake mwega mwanake muhonoku ungira airetu atia na anake aria mekuria kanitha-ini mundu no akorwe kanitha na kwihithira muno kwi mahonoka ni tondu wa mundu tondu ono cio riu ri ningi mwenda mwete mundu muhonoku na mundu mwitigiri Ngai koguo ni ngiuga atiriri ko ni ndoire ikinya ria kwamba kuhoya na kuria Ngai uyu mundu ni we uyu mwathani wa ndehera I guess ndingiamikire undu ucio ndungiahanikire koguo ni ngiuga atiriri we mwiritu wi hau ona kana mwanake wona mwiritu wona uria hana kana wona mwanake wona nginya ni urona te mwori kana te muhonoku aba urie Ngai mwathani ni uyu na wona woria Ngai mugambo wa no thikirie mugambo wa Ngai nduri hindi ukahingicika wa mbere wafuata ni ngukiuga wafuata ati kuringana uria urona mundu ni muhonoku kuringana uria araruta wira ni ukurira na wafuata kuringana na uria uramuona ni ukurira koguo uria Ngai mwathani mundu ndenda kwerekera kuriwe niwe mwathani koguo na wamuria Ngai ndahithaga wake ndundu ni agakuonia kana niwe na ugetikira kuigua mugambo wake ndugathie uguo na kana ona we mwiritu tiga kurora mbeca asa tiga ndugetikire kurora ati nginya material things iria nacio asa werora uria Ngai mwathani ni uyu tondu we kurora mbeca ugatura uriraga we kurora ti mundu ni muhonoku ugatura uriraga like now ni nguga kaundu kanini ati ni ndamuona ndiatikire step ya kuhoya ni ndathire ningirite o uguo koguo ni guingira we mwiritu wi hau kana mwanake wi hau ni wega wona mundu hoya Ngai uria Ngai thikiriria mugambo wa Ngai kana niwe na no kunengerwo mundu uria wewe wetikira okay thank you muno mohe ari na wigari na atumia atatu atumia aya riu we wari wa kaigana ni ndari wa gatatu koguo ndako na wakana actually uria ndekire ni riri ndiui mbere ndaiguite ni matigana no yongi no cio nake akirituha o wa kungi koguo ri no riu from there matituranitie no yo ni ndehera uyu waingirire koguo maturanitie ndiui kana ni magituranitie no cio tondu kuma hau riu ndiendire kumenya ni nderire Ngai andeithie gu focus na muturire na kwihoka Ngai ni wiciragia ni ukuhika ringi kana ni wiriragiria kihiko na uterethete hanini tondu riri wa mbere hindire mwana mpotevu onire ati ni orari acokire gwithe acoka gwithe ri ithe akimwamukira ni ri ni ndacokire he Ngai ngimenya haria ndatereire makinya kuira ndacokire hari we ri no kuitha riwe na ni njui ati ihinda ria kinya na okay the right person na wendo umanite na thiini ni wona utari wohinga na mundu witigirite Ngai tondu reke ngwire to kuhonoka gwitigira Ngai mundu witigirite Ngai ona rira rithia gwika maundu mangi no ariririkanaga no arikuririkanaga wewe mutumia wake wona koguo na rira thieka maundu mangi na kuuri ni araricognize kwina mutumia wake we nyumba koguo thamiri yake ni rikoragwo igika atia ikimwariria niona riu koguo ni ndingiro riu na nikio ndacokera ringi ndaiga ndingirora material things niona tondu icio ri icio no cithie na muri ona indo na rucio mwikore mutiri koguo ni ngiuga ati ni mundu uria ugukwenda na ngoro mwe na mundu witigirite Ngai ariri iritu miaka 21 na 20 acio mahikaga hindi iyo wahikaga kana aria mareriria kuingira kihiko-ini na miaka te wahikite nayo wa mbere ni ngukwira pressure ndigatume uhike
ati tondu arata aku ni urona ni marakwira maundu ati uria kuthia na mbere ati ni ndirai na boyfriend tureka no wa mbere ni no ngwire tiga pressure ndigatume uhike ucio ni undu wa mbere yani ya arata undu wa keri no ngwire ati tiga yani agikorwo ni uraigua ti time yaku ya kuikari ndugetikire undu no mwe yani ndukeikie maundu-ini uramenya nduri ready ni tondu wamo wa mbere undu ungi wa gatatu ni atiriri ati yani ati tonuona mundu ena mbeca utengerere guthie kuhika ucio ni undu wa mbere undu ucio ndumanite na kuriwe achieve your goals after ku achieve your goals no kiingira hari ukuingira ukiingira na ukihika kuri uri ukuingira wa mbere ni uramenya uria ureka wa keri ni wihariirie wa gatatu ni uramenya ati kihiko ni ki tondu hindi ciothe to mbeca hindi ciothe to gukenagio ni kuri nginya kurire haya giki kihana bani no uhikire mundu utari mbia wina cio ni ndina mbeca no mwanake uria urenda gukuhikia ndari yes wa mbere angikoni ni twendaine tondu gitio mbere hatiri kindu kingi gituragia andu gitio mbere twatiana ni tukwendana nuona ni ekunyenda nuona ikoguo ri ti ati wina mbeca ndungiaga we mwiritu wina mbeca ndungihika kwi mundu yani mundu utari ti ati ndangikuikia no akuhiki he andu angigwariria we wanatigwo itha ugatigwo na mieri 3 kwi matigagwo nginya na mweri ni ndagerageretie tondu ni 3 kwi matigagwo nginya na mwaka na mageka uhiki munene riu tiga gakwa uhiki ungi munene makiria garden wedding hallelujah riu we na ni utigitwo ni ndiere kenda gwikwira atiriri itikira ati uguo niguo guthiete na ni ukuhota ku focus na wona we tikira ati uguo niguo guthiete ucoke he Ngai ndukorira ni ndatigirwo ne 3 anona ndikiri sawa na ndinde umetie mana sifue sana no itikire ngoro yaku ihone